hici ne twe joji ndikoragwo ikinyanĩire ikiro niki gitumaga andu acio maunirwo ritho na makoneka ta matarakinyukirio makinya maru ona tukeragia ruigie macifo na ndirahurana naguo ni ati andu aya ni moikaine wega muno makiria maga gukinyirwo niki wa mbere reke njuge ni ona ni ndorete kiuria tondu gwakwa ni ndari na complaints compati that joy ciranyito but cianyito ciagithie kuria ri ugakora no ciracoka no ciracoka ndu-ini o uguo na ni ndorete kiuria kiu no ni ngwenda kwira CS wa interior Kindiki na PS no nginyagia riu twikire administration makoro accountable na gukoro accountable ni ati ta riu ithu tura decide yo na macifo ako tweke kindu kiria gitagwo guthie twakora andu acio tukamita no hena undu umwe nawe no nginyagia riu ta community munyitanire na community no wigate andu acio kwina kundu kumwe gwakwa gwitagwo thayo mageririe kuga makigeria makiona riu matiraiguo o enyewe makidecide mundu ucio ndaketia na nima hena ka area gwakwa thayo ona kirabu kimwe ndungiona tari hau ndirathire it was very sad gutire na kanitha onemwe hau irabu 14 gutire na kanitha mukawa gutirari kogwo ni tukwenda kuria CS Kindiki na PS in Ministry of Interior reke ma emphasize kwecifo ma DCC thigari nigetha makoro accountable matiga gukorwo nio maraigiriro ati nio mekaga na reke maumire monekane ati uri andu marauga ri tiguo gukoragwo na ungeita njohi iyo ni I'm very sure andu acio matingika ati na matungenyitanira na macifo ni njui uhoro ucio no guthira tondu macifo ni mamoi na ni moya andu acio ningi njuge counties ara maraheana licenses reke tukore mathie round riu ni mathie meke combing pio mona irabu icio iria cihetwo license ona ici ingi cia lika you know liquor licensing ayake urakora hena mundu wina urarehe nginya ithano specialized no ithano ararehe which is not good ni guga reke matika license so we really look at how we are giving licensing no gikuka matukanete tondu ruri ndira taru handu hega tungithi uguo tuthiete mweci uguo tuthiete ri ti wega na nikio nie ndirauga ndikaba nduirire uhoro wa ku make sure ni ndacokia anake itu na atumia itu haria me suppose gukorwo na ningi no njuge maina ona ithuĩ riu ni tukwenda ta Gikuyu jaria mwana wa Gikuyu mwana wa Gikuyu ni tukwenda rira turatwara ciana citu mataro-ini kana kugimara ni tukwenda riu tumatware handu marataro wega nginya ni athuri no menya mwana ucio ona akigimara ndanjitie mitugo iyo ni tukwenda riu tumatware tumahekirira those cultural things nigetha andu maikare tucokie uhoro uria witu wa Ugikuyu ati mundu akigimara nuramenya uria we supposed gwika na niki kingi guthenia na niki kingi guteithia ni ndacamanitie taru na athuri acio Agikuyu na ndiramera no nginyagia turore ati hindi ya muragimarithia ciana ici ona ko marigima maita meri no nginyagia mukamatwara ta wiki igiri inyue enyewe athuri ni inyu mwe hau amwe ona maraka ni undu wa father figure ni ona ndiramera father figure is very important tondu we wagite wina mamu wanyu hau nduri na baba wanyu wa gutara mamu wanyu maybe tariu nie ndingihota gutara mwanake wakwa uria we ta baba ungihota kumutwara na hena maundu mamwe we ta muthuri ungihota kwira mwana waku ta muthuri na arugame nie ta mutumia ni gukimutara uria twi suppose kumutara na kumurera no hena maundu mamwe ithuĩ tariu kirima ni ndirauga rekei tucokie uhoro Ugikuyu guku riria turagimaria anake thangi muno makiria ndeto ne gwira tukimehutie na ni tugucuthiriria kana ni mugukorwo mukihota kuwin kana kuhotana bare yo neria tungikienda mukorwo mukimihotana na hena undu tungirikia itakiwarite ndahota kuhurwo muno wigie garama ya muturire kiambatagira ri thitima igoro ina goro muno
thitima ena na tuiguaga ng'ano nyingĩ mũhecimiwa na hena ndereti ndaiguĩte wĩna ũkũrĩa mbunge yege maini na maũndũ maya ma thitima nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere turarĩ na mheshimiwa mwe witũ wĩtagwo Jane Kagiri nĩ ararehete mũswada ũcio na ithuĩ no turacangĩire tondũ thitima across nĩ thitima bei ya thitima actually nĩ thiĩte igũrũ na rĩmwe nĩ mbeca inflation nĩ ĩrarehe a problem of course but maũndũ mamwe no ithuĩ yeah na ũrĩa twĩkaga ta rĩu niĩ gwakwa I'm privileged ũkona the contractors atatu ũmwe wĩtagwo Socian ũngĩ wĩtagwo All Power na ũngĩ wĩtagwo Global Socian rĩ nĩ based gũkũ nĩ wa Kenya Socian aheirwo contract 2013 nĩ arĩkĩtie already nĩ generatete ready to generate ready to give to Ketrako nigetha thitima release 35 megawatts aya angĩ maheirwo hau hamwe nao rĩ matianjĩtie no tũrarĩ na mũcemanio na Chirchir na nĩ ndonire ũrĩa CS Chirchir arĩ very frustrated tondũ hĩndĩ ĩrĩa Chirchir athurĩtwo 2013 minister wa energy noguo andũ acio maheirwo contract rĩu Chirchir nĩ athiĩ nĩ acoka akora nginya kamũtĩ matitemete you can imagine aya me haha okorwo nĩ ma generated 35 nĩ 70 so it means nĩ mangĩateithĩrĩria nginya kũneana power na ningĩ niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ Ministry of Energy rekei tũtũmĩre nginya parastatals iria ciredi ta rĩu Kibos Sugar Kibos Sugar ina capacity ya generate ona 30 KPA ina capacity ya generate kĩndũ ta 10 megawatts turehe andũ aya hamwe thogora ũyũ wa IPPs agreements icio niĩ ndĩrauga icio no nginyagia ciroro nĩgetha rĩrĩ andũ aya matige kũrĩhia thitima goro ta rĩu niĩ no ngwĩre nĩ njũĩ bei ya Socian ĩthĩ hanini rekei makorwo standardized na ũndũ tũngĩhota ku afford nginya kũgũra thitima ĩyo nĩgetha na nginya tũhote gwĩka atĩrĩrĩ ũhoro wa dithoro nĩyo ĩra make the cost going high tondũ okorwo tũrĩkaga diesel generated you know those diesel generated cost billion 67 tũrorete nĩ wamenya gwĩka research 67 nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ ona no cigĩake kaũndũ kangĩ ona no cigĩake bara kadhaa nene so nĩ makwenda moke hamwe na mateithĩrĩrio that to generate tohote ku include age magihota ku generate power na tohote nginya ma review some of these agreements because they are very high some of these costs are very high na tukwira thirikari ogwo ntondu ni ndonire Chirchir ena by the way ni understand subject yake wega muno na ni ndrona for sure thitima ni guka thi ogwo arathie agĩkaga atĩ agĩthiĩ akiugaga no nginya gĩtuongerere nĩgetha tũhote ku generate more power na substation iria citahotete nginya gwako tondũ power ĩ ready but substations citirĩ ready nĩgetha tũhote kũrehe thitima ĩyo ĩthĩ niĩ nĩ ngwenda kũmapongeza na njĩre ndĩmere mena PS wake tondũ nĩ ndarĩ nao na nĩ ndonire wĩra ũrĩa marageria kũruta that tũmaunge mkono na thirikari ĩhote kũmateithia some of these IPP agreements she reduce so toni ni ndamwonire akiuga akimera nginya aria marari hau you have to bring those prices down so mangihota gucirehe down then thitima ni gukorwo affordable na gwiciria maundu maingi tondu kuria ni nyumba ici irona athondeki wa mawatho gwiciria haria waji kwara arakihinyiririo nikio mwiko na nigetha mukorwo mugethie na mbere na gututetera tutigirira mutondo wakigwa thitima ningi ni akiongerereka ona production ona indo icio rugo guteithiriria andu mathondekera kwa me kuhuthira thitima ukurwo ikirio na goro production will always be high if electricity is high manufacturing ni otura rely nayo muno na thitima iguru no nginyagia manufacturing cost cioke iguru kogwo electricity energy egithiete manufacturing negothie cost ciao cithithe it means nitugukorwo tulainishete nginya cost of living tohote gucoka o haria twari na no ndrona
thirikari nä ĩrageria tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na indo icio no twende kũmenya maybe tarĩu no ahutie ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa kambũro maũndũ macio wakorwo ũgĩtwĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũtumi wa nguo maũndũ macio ũratanya magĩkorwo makĩambĩrĩria kũrutithio wĩra rĩ nĩgetha ũhoro wĩgiĩ timelines maybe nĩ tondũ nĩ kaũndũ ndarĩ nako so gwakwa gũtirĩ it was a continuing no we had to trambete gutiga just like for 5 months ni undu wa intake riu ni tucokete so ni kindu ndari nakio so it's just a continuous process that ukorwo nayo ya kambro no itarari nayo iyo riu no macini yagĩũka kuma aria marahe nigetha tuhote gucoka na ningĩ ona kawĩra gaka wash hanake ha magĩikaraga kũu ũguo magĩgĩthambia ngari kũu rĩ nĩ tũkũhota gũkorwo me handũ ha gũgĩikara o kũrĩa bara-inĩ koguo ũhoro wĩgiĩ gũcokia mawĩra thĩinĩ wa constituency kũrĩa andũ aku marute mawĩra macio na tũcoke nginya ona ndĩramahoera wĩra ta rĩu ithuĩ twĩna bahati mũno tondũ harĩa tũrĩ rĩ twĩna mũndũ wĩ hau wĩkaga etagwo Kagoto nĩ athĩaga vumbi na kĩ na nĩ ahotete nginya gũtũteithia akauga niĩ nĩ ngũmũhe gĩkĩ nĩ ngũmũhe tũthimiti kadhaa nĩgetha mohote gwĩka atĩ kwanjĩrĩria kawĩra kau nona so ndĩna partners and well wishers arĩa maroka nĩgetha tũhote gũteithania hamwe mahote andũ acio mahote gũgĩcokia at least ona ũkĩanjia kamũtũrĩre kao na mũndũ ndĩramahe o mĩeri ĩtatũ wona gĩaku ugathi ugatigera ũrĩa ũngĩ ũguo nĩ gũkorwo njenjetie ugakorwo na capital ya gũthiĩ gwĩka ũndũ no capital ya gũthiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kinya rĩega mũno makĩria na nĩgetha mbeũ njĩthĩ no makĩone ha kũrokaga nĩ tondũ gwĩciria ũhoro wĩgiĩ unemployment nĩ ũkoretwo igũrũ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri mũno ũhoro wĩgiĩ basarĩ nĩ gũkoretwo kũhutia hanini nĩ tondũ rĩngĩ ũkoraga nĩ gũkoretwo kwĩna discussion mbeca ici itikoretwo ikigayo ũrĩa kwagĩrĩire no gakora rĩngĩ na andũ mũno nĩ mauga ũhoro wĩgiĩ rũgongo rwa bũrũri akora andũ acio maheaga andũ ao nginya uniform makimahete mbeca kĩndũ kĩngĩ mũkwendaga aca no blouse yakwa ĩrarĩ ndarũku tũngĩhota ũiganania ũcio nĩ ũrona ta gwoko ũndũ kũhoteke atĩ mũndũ wĩ harĩa haitũ Mũrang'a mũndũ wĩ harĩa Bahati nĩ maiganana na mũndũ wĩna gũkũ kwa mũndũ wĩtwo Ndware no hinya tũngiuga nĩ tũkũiganana no rĩu rĩ kĩndũ kĩra at least rĩu basari ĩragayo na wodi wodi iria mũndũ enacio nona at least no tũrathi no nĩ no nyende kuga tũngĩhota kuongerera mbeca icio cia basari hatirĩ kĩndũ o cia CDF hatirĩ kĩndũ kĩhutagia mwananchi ta mbeca icio tondũ ndĩrakwĩra ta rĩu niĩ gwakwa ona ndiretĩkia gwakwa andũ makenete mũno nĩ ũrĩa tũraheanire basari tondũ nĩ kaũndũ matarĩ mona na nĩ kaũndũ kamahutia okorwo nĩ ta irathi icio imagine irathi icio tũngĩongerera mbeca icio nĩ kĩndũ ũrona onawe rĩ wathi kwanyu nĩ wonaga NGCDF ũguo nĩ ũrona kaũndũ we ndũngĩaga kuona tondũ na ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩna bylaws iria NCGDF ĩigĩte so mbeca icio citumikaga wega and to the ground citumikaga uhoro wa interior environment sports taru ni ndina mibango mĩingĩ maũndũ mangĩ ma gũcenjia mũtũrĩre wa andũ nginya you know community na ũrĩa ũngĩhota gũteithia andũ makore irathi taru laboratories icio president arauga no nginyagia twake nona it is actually going to change tondũ cukuru ina laboratory rĩ cukuru ina ICT center rĩ cukuru cina sports grounds rĩ cukuru cina handũ nĩ marahota onao enyewe gũthoma in an environment that is conducive nĩ kuona nĩ tũgũkorwo tũcenjetie na nĩ tũgũkorwo twĩkĩte atĩ mũtũrĩre na tũgateithia nginya president witũ maũndũ mamwe rĩ marĩa augĩte kwa achieve rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũteithia rĩu ku accomplish maũndũ macio mothe augire nĩ akwa accomplish ũguo niĩ nĩ ndona CDF no njũrie CDF rekei tũheo mbeca cia CDF metĩkĩre mangĩtuongerera mbeca icio mbeca cithiaga kwĩ Wanjikũ direct
koguo ohoro sport ndigwa amigweta handu na tuonaga muno igikirirwo hindi ya campaign no basi social sport ni cikoragwo kuona kiria ni koragwo percentage ni koragwo ho na to nginyagia tuge atikago hindi ya campaign no it all depends muno siasa tuonaga hindi ya siasa ri ni uiguaga timu ino neno amakire ho hamwe taro ithuĩ no team citũ no cirathi na mbere no kũrathako because nĩ mbeca ciho nĩ mbeca ciho na ũrĩa niĩ hakwa ũrĩa niĩ bangĩte gwĩka in terms of sports grounds nĩ tũthondeke grounds icio cia cukuru nyingĩ cina iwanja nene na iwanja icio wakora maybe no nyeki cimerete kũu kana no marima no kĩithuki kũmwe tũngĩhota kwakwa tarĩu niĩ ndĩra level guothe da level iwanja icio ri icoke cithondeko ri extracurricular activities cia cukuru ciĩkĩrwo kũu na tũhote kũhoya andũ anja mangĩhota gũka mageka atĩ weekend hena handũ hau ndĩrathire tarĩu gwakwa Kabatini maranjĩra mheshimiwa kĩwanja kĩrĩa watũthondekeire nĩ tũrahingĩirwo nĩ cukuru na rĩu tũtirĩ na ũndũ wa gwĩka nĩkĩo ũratuona ũguo of course nĩ mahingĩirwo nĩ ũndũ wa during the school calendar but hwainĩ nĩ metĩkagĩrio na weekend nĩ metĩkagĩrio nona rĩu tũngĩhota gũpartner na cukuru anake acio magakorwo me busy magĩka kaũndũ onokorwo no mũbira ũcio nĩ magũtiga gũkorwo menja so niĩ ingĩenda gwakwa nyambe thondeka macukuru sports centers ciao tũcithondeke then nĩgetha tũkahota nginya kũ incorporate andũ over the weekend and after school magoka magathaka mũbira na magacoka magathi that way somebody is engaged na gũtinda makĩũrũra all over Thegi muhesh tutikota guthi na mbere mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩria no rĩngĩ he maybe he tũmaũndũ twĩrĩ tũngĩenda gũkorwo kĩra andũ a Bahati ngwĩra andũ a Bahati menderee kũnyitĩrĩra na kũhoera mũno na no ngũmerete thengio na ndĩmere wĩra wa bara no ndĩrarora wĩra wa thitima no ndĩrarora wĩra wa maĩ ona ũcio no ndĩrarora na wĩra wa security no tondũ nĩ marandũmĩte no ndĩrarora na nĩ tũrahotire nginya ũcio wa security nĩ ndĩrahotire kwaria na tũraria mũno na mũnene wa security nĩgetha mahote gũteithĩka ndĩmere menderee kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ wĩra na nĩ ndaugire nĩ ngũmekĩra na njũkĩte gũcenjia mũtũrĩre wa maica ma Bahati hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩ naguo wendi wakwa nĩ kũ make sure that Bahati nĩ atuĩka handũ hau ũguo sport-inĩ ya Kenya that tũkorwo hau top one of the best constituencies na metĩkie niĩ nĩ ngũmarehe hau na ndĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ona gũthikĩrĩria amwe nĩ mathikĩrĩria thank you no mũno makĩria na thĩ tũgaicokia ngatho nĩ tondũ wa kũgũka nĩgetha tũkĩaranĩrie kũrĩa andũ tũkinyaga handũ andũ makoria kaĩ mekwa atumia na nona rĩu nĩ makĩona mũtumia nĩ agĩũka na nĩgetha akorwo agĩkiuga ũrĩa akoretwo agĩgĩka na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria makĩria asante sana thank you nĩ mũheshimiwa wa kũrĩa Bahati ĩ Naikuru Mheshimiwa Irene Njoki nĩ twakorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megemainie na bũrũri witũ wa Kenya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na twakĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũikari wa kũrĩa Bahati kwĩragwo njigwe kĩrĩmatũ ndindĩkoĩ magũrũ hau nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra nĩgetha nake Nonsense Mwarĩ wa Ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro atũtware thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ na nĩ egũkũhe ngiri magana matatũ kũhĩtũkĩra 570 31 arĩga kiugo jaza na